Wes gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngunyita ugeni hwaini wa umuthi hwaini mwega wa kirathimo. Ani uria twanengeranio ni nyane roguo ni tondu wa tho ciake ngwira gati kwirutaniria gwitu ti kuria turiire wega gukira andu aria angi no ni ndu tu wa tho cia Ngai na nikio twakiona hwaini uyu wa umuthi. Ni tariki 9 mweri itiungi no wa 10 mwaka ni wa 2003 nyambe ngunyita ugeni aria othe Kenya mukira ukire thiini wa station ino ya Kameme TV muthengi wa ruriri na ino ni tafarra ya nditimurano tukorwo tugicemania na atongoria matiganite tugagicira na tugakorwo ni kwenda no tugogitua cira na nigetha tugetha gacira kamaria maragithie na mbere ukunjita maina kihumo mucera wa bari ya mutai mere maathani ndo mwangi nake maina ni awa kuma kuria county ya Itanga ikuria kwa Nding'orici kuria county ya Murang'a. Tukicokeria studio tuna mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi ya Rugongo, tuna waziri Zack Kenothia kuma Ginyana urakora wa Itanga, na nithoteria mheshimiwa Gitonga Mukonji kuma kuria Manyata na gikinya no tuguthie na mbere gwiraga nyanje ndiri atiri Itega no ginya tugithie na mbere twaririe Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Xnet Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo turarunga cigie urumwe wa Kirima maundu maikarite atia iwatiriri yona tukiurania atiriri turio thirikari-ini turio na uge kana turi mayuri andua tukiaranithia ni kwendana na kiri ngoro gitire kiahotana. Karibuni sana. Asante sana. Mheshimiwa Gakuya no ngwambiriria nawe mwaro uyu ambe ngunegererie ruwogetie mwiroreri na tukimenyo kihana atia. Thank you Maina. Na nego tuhamwe kioyu wa kwaraniria na mundu ucio witagwo Mugikuyu haria hothe aratuthikiriria iturune ciothe cia bururi na nindiga na Kameme njigua rimwe na kaumagara agathi kuria witagwo diaspora na mitambo rimwe ne nyitaga wega muno ko koguo aria magikorwo maratunyita na mutambo ucio wa digital ndamageithia muno acio me kuria diaspora na aria twi guku iturune cia bururi hothe andu twaruma mugeithike muno andu a nyumba hwaine mwega na makiria andu agwa kwa kura gwetagwo Embakasi North aria turatwara na to njuyo nao ni andu a Kameme ingi ndikamageithia muno hwaine mwega twatinda Githumo na no ndakuhe gitio kinene muno tondu ni ndeka icio turania na Sakari ndi chopa iguru no ni ndikimwirire atiriri tondu no iri gikinya thiri yara ndire ni ukunya na hau ni weka wega muno makiri riu ndakiuga ona mundu anogete uguo ri kejuka tuterete na andu na nigetha hihi ona mundu ukire na kiuria kia andu tucio rere turungire itukiona ihinda ria gucokia yes na andu itu ndimere ati gutire handu mboco cienange aca na uria kuri ni ati mungia guikara mwiritho ni mukuyo mayo ukira kina bata na muikare mwiranda na muikare andu ya bumper to bumper haha kwa nigetha muikare na mwiranda mutikayo mayo tondu bururi uti witu tureike na aria ngio no marenda gwitahira koguo mahota gutaha matehekire cianyu koguo tuikare tuwe baitho kabisa. Thank you tugucirunga waziri. Yes. Karibu sana wakini kena ndukoe ati mamu ndiraria sukari mamu ndinanywa iria ona hanini na mamu ndiraingira kuria buruti iria cihithitwo kabati wi muciari mugiri kana ko karakwira atia akwira niko karire ni kare ucuka ni kare ucukari karakwira ni kareire buruti iria cikuigitwo kaba riu igwa mwezi mwakiuga gutina thina ri thina ukirite ki thirikari-ini yao tondu nonga tugukigite gwi thina aca nonga hari mundu ugite kuri undu akuna magatheti maya wona makiandikwo ati ni gitu na ndumo riu githaka kirorete kwa niambwe ri ni igacagwo uramathoririe ira kuthie kuga hii serikali haina shida mimi na William Ruto tuko pamoja no guti mundu igite kwina thina koguo ringi na ringi ri wega wa mbugu riria ciatahikagia andu ri mundu agatahikithio wariga ri hokite wega muno tondu riu wariga ni ambia gutahika na umuthi Githumo ri wariga atahikite nginya nyongo ni umwiguire aguthire atia ndunamenyore gwathie Githumo akiuma honya gukwira wariga atahikite nginya nyongo jaruo no kiki na thio de kugiriria tondu Ruto oiga aikia maitho manjarara arora wira uria agukite kuruguria mundu uria agicokeria ngatho iria nyingi na gitio kire kinene thino igie kuhe very good
nä å huru wa Kenyatta o å rä a o marä a twaiga atä tiga nä å huru wa Kenyatta meri ä no mauma kå rugå ria ndä ngä rä haha tiga nä å huru wa Kenyatta waki wa meri ä no ndå ngä rahå thä kire na mbeca iria nini tiga nä å huru wa Kenyatta nyå tå tingä rä haha koguo naugire na gä thå ngå I want to appreciate and thank my predecessor. Ndå gä thå ngå nä ndathomete tondå nyana å kanjira na no ndä kä arie my predecessor å gä thakana no ndä kä arie na maniå maina atä nä ndacokeria å huru wa Kenyatta ngatho which is very good for the president na nä kä å å ngä gwa ngiuga Ruto nä eka wega you should believe me atä nä etä kä ra wä ra å rä a warutagwo nä å huru wa Kenyatta warä mwega onakorwo thutha wake gå kä rä må ndå wå irire atukire riũa rä igå rå gä thumo kä aira gå kä aria å guo rä rä a aiguire Uhuru nä agwetwo na nä erwo nä wararuta wä ra å rä a warä mwega rä atukire ta kä rä ma na rä u ona må ndå nguona agä theka no må hecimu å yå we nyonire ta akena no kå rä må ndå å tukire kä rä ma kä aira na njuge atä rä rä ciambå ri nä hia nyå mba itå nä ndamå geithia må no harä a hothe må ngä korwo må rä o ta kiugo kä agwätwo nä må thuri må karu wa kå rä a gwitå Makomboki atä gä kå yå gitå Ngai akä gaä ire mä tambå rå ko ya Nyandarua agä coka agä kä ra kä arame gä thiä nginya irä ma cia Njahi agä coka agä kä ra nä ngamwaramia kå rä a kå irä rä ire irä ma cia Ngong'u na nä må gathathayagä ria kä rä ma kä a Ngai koguo itoka cia må gä kå nä inya nä kä rä ma kä a Ngai kä rä mbirå irå nä Ngong Hills nä gå kwä ra nä gä tagwo guo nä kä atä kä rä ma kä a mbere kå rä a Ngai atå hithire nä kä rä ma kä a Ngai kä rä a gä tagwo Mountain of Kenya no nä kä rä ma kä a Ngai kä rä a må gä kå yå aheirwo na gä gatagatä ka må gä kå tå tigana na må ndå na kå nä kwo Ngai å rä a wagä hoyagwo nä gä kå yå agä ikaraga gä toka gä a kerä nä kä å må thuri å wä tagwo må hecimu wa gweta gä tagwo kä rä ma kä rä mbirå irå tondå må gä kå yå na må ka maitå itå må mbi rä rä a marå gamire kä rä ma kä a Ngai makä hå gå ra kå rä a Ngai akamahe monire kå irä rä ire kå rä a å kabi-inä nä å ndå wa matu rä u makoiga kå rä kä rä ma kä rä mbirå irå na kå rä a nä kuo Ngai atå rire tå kagayana ciana citå koguo tå tå kana nä kä o kä rä ma gä tagwo nä kä o Ngong Hills ciätagwo nä må gä kå nä kä rä ma kä rä kä mbirå irå kä irä rä ire nä kå irä rä ra tondå igå rå rä a kä o nä matu mairå ma mbura mbura yagwa thä tå karä a bå tå kahå na wa gatatå akiuga mä tambå rå ka ya Nyandarua ä tagwo mä tambå rå ka ya Nyandarua nä kä nyambe njä re andå aitå ndå kananjarä rie å ngä geta kä rä ma kä u Abadeas tondå Abadea nä må ngeno comba å roimire na haha mwaka å ngä urokorwo iga niguo warä wa mbere kuona mitamburuko ya Nyandarua na koguo tondu niwe wa discover gigwitanio nake agigita Abadea he was a lord ta Lord Grogan Lord Delamere itonga settlers iria ciende cia mbere guku koguo kuria gutitagwo Abadeas na no igatorega maritwo mau hari munge no ngiwatangiria Nyahururu aikora mai mare maitikaga etagwo te mai mare maitikaga waterfalls na iko dururumo iria cia Nyahururu ri acietire Thompson Falls ati ni ndona mai makigwa ma mbere conoka muno coba ati niwe wa mbere muno kuona mai makigwa akimeta Thompson Falls cietagwo Thompson Falls cietagwo dururumo cia ki cia Nyandarua cietagwo Nyandarua niki cia Nyahururu Abadea itagwo Nyandarua niki tondu mugikuyu riria aikiria maitho Mount Kenya kuria kirima kia Ngai akiona mwena wake wa urio kuria Ngai amutemera oigire kai ni guthakatia gukomaneire ta Ndarua ito guko hana ki koguo ni irima cihanaine naki na Ndarua niki ni ruwa na ruwa rukiumithio riũa-inĩ kana mwaki-inĩ ruko rwigonyete rutiumaga uguo kia muico Ngai amerire mungikahuta ni ngatuma huho cikurie Njahi na kirima kiria murona kuria gitagwo Mount Kilimanjaro nikio gitagwo irima cia ki cia Njahi mugikuyu akoragwo kuu gatagati no ni twakiaramire na ni agweta wega kuria ni matwiroragera meja mageithike muno hondo hari koguo waigwa ngitwo kinuthia muru wa tiri waigwa ngihuhia mwaki ni kuona rurire rugituangwo mitambiro ni ngoma iria cikuo wona ngirakara ni andu kuhenio ni uri andu maiguire ruo macinani ni thina wa kahua na macani na ciana kwa guthoma na thina muingi wa mbeca na barabara cikaga gwakagwo ni andu aria twathurire ni gutuhenagia ndirakaraga uguo tondu maitu ndari gwa kugera mami aigagwo ni ngari rami akaingira nyumba ni na muka wakwa tuigagwo ni ngari rami tukaingira ki ndikongitetera ciana na mutumia ndetagira rurire rwitu na ri rukagwika atia tondu kirinyaga ni gaitungati tiga muka mugeni maina we mwega imuno very good thank you muno makiri no thombe na rugo na ni wega muno makiri ukimanye tondu no igu haria ndagethecwo ukimanye muthuri wa gwitu atige kuga kuri andu mairire magukire niki we no wagukire o ne atie wikorwo behind news na mundu ikaraga ahead of news
uhoro wa kugaga ringi ati na guku kuri andu riu maraira maritwa metagwo mahuru mangweto ni wega kumenya gutire na andu ni matuite cira riu ni tuguthonga kimwe na tutigucoka gwayania tugage ati murwaja mona andu ake na Gachagua na andu ake andu riu ni akirima na tutigitio kurianira mburi ndaigire Gachagua ni amwetha no ndauga tutigitio kurianira mburi tunine macio andu mageithanie mathii thabari imwe tondu murwaja mori gikeno giake ni andu ake akirima magikara na thayu na mundu tagwo Gachagua gikeno giake ni andu akirima magikara na thayu andu eri marendera weru wao thayu ri kweri kwe mundu wina uru nonge hau acha tubara tule marenda tugo twao ri twena guku behind our backs ni maraninire na ndirakwira uhoro ucio ndukuigua ringi wa haro icio na tutigukorwo ati tukaiguithanio ni andu angi ageni ati andu menja ya territory ati niyo tugahuthira na ngwiciria tungithio na gacira kau ni tugukorwo tugikinya mundu ni wega unity iho na mbewe ngi na mbewe ngi haraka nduge mitamburu kanya ndarwari muthuri aratwira wetagwo Ndaramira ri ucio tuyo wa discovery ile maisho ndege Lord Abadea ile maisho ya Abadea ri kore muthuri wetagwo Lebman na muthuri ungi wetagwo Dr. Craft acio niyo moiga niyo ma discovery maretwa no makorwo ni kuboro maborire they could have borrowed the name Abadea from the Lord no the discoverers are those two guys na moiga gatu ira ori the missionary but mwachimu mwenye de mundu muthomu muno they were both explorers and missionaries that's true no mundu radisca godako ya kigombe unity abatige kenya tegitano rari muthuri ni uga wega gutiri mundu gatuiguithania no ithu tukaiguitha no turoiga atiriri ithuĩ twendete na tugatia ithe wa ngina mundu urenda wiguano aba kucunga muhera ni uramenya ni mundu anaia kindu kia mundu tanyitirira uguo ni uramenya ni arakorirwo akiuga na agetha atongoria othe a Mount Kenya gutikayo no mwe ukuiguika akiruma muru wa ngina hindi ingi mwiria itaga nyuko tondu riri turoiga atiriri na ti maundu maingi turoiga ta ithuĩ tukiaragia wa nyambe ngwira na authority Uhuru Kenyatta nda mundu araria nake tutari turahingia maundu maya meri wa mbere ng'ondu iria ciairwo cia nyina acokerio ucio ni undu wa mbere undu wa keri ng'ondu iria ciairwo ri ni guka undu wa keri andu aria moigire ni meguthie kuruta ciiga cia mwiri mathugu menja kwa nyina macunge muhera mau mekwo ri tukuruta ithe wangina kuria hithite tumwire oke nyumba na rika itikaga atia no okorwo matigwikika ri ni wira wa tuhu turaruta wakuga tunyitithanie kanua na guku tunyitane no ciiko iria tureka na guku rungu ri ni cia kunyararithania kumenana na gutihania ngoro gutire wiyathi tucio ona mutumia angiingatwo ni murume muthuri akimugira kwao tondu tumia ni magiragwo ndamugiraga ehurite githuri ona niko kwinitwo rwimbo rukerwo atiriri ati ni ndoka gukuira ndarina ndingi gutiga njeri ni akoiga nguo ciaku ni nguciikira ki karatathi no nginya tuhere okorwo turenda kuoherwo tuhere athuri aya okay rwe no wega tondu ni athuri a mburi mathie na mutaratara tondu tutige gwikirira andu bikwazo muru wa Jomori uya ngeigua ndekwenda kuonana na andu na ndekwenda kurekanira ri ikihoto giake no tutikarehe merio ya kuga ati ni lazima tufanye namna hii Gachagua ndaga tonye ni mugunda kwa Uhuru akiya mburi koguo ndungitwira ati miario kario nega kaigerirwo njungwa riria mburi gacokio aria matahire mburi media nyamu cietagwo surveillance ni cia moire ni moigene ne yao acio no matengerio macokie mburi ciene no uguthi kwira Gachagua gacokie mburi ni ri kwa mukorete nayo wa muonete kuo thaa cigana ina na ti utuko kwa aria mari kuo muthenya ti utuko koguo matumitwo no oro wa kumatuma ndiui ona no metume yes koguo ndukanjurie matumitwo no na kia muico andu mathire makiaria miario ya miuru ya nyina wa ithe wa Ngenari ti Gachagua gucunga mihereo aca tutio kuithia athuri acio merigo mangiona ni wega o maunanire njungwa magaithanie merane ni tuthie ni undu wa
uiguthani wa Kirima ri tutikamekirira mihinga na tutikamahe terms and conditions ucio no guuga wa okay tareka twikirire nigetha tugicokeria miario ya rigiji haha na gikuga gikuhuma yumbaga rureo-ini tatiga twikirie mwiroreri tugicoka tuthie na mbere na ndereti turamurika cigie urumwe wa Kirima maundu maikarite atia haya miario iragithie na mbere no nginya twethe muthamaki uria urari kuo na nigetha tunanire njungwa na nigetha tuhote guthie na mbere haya twikirie tuke Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Uwezoland Limited marakurehera tulivu Kadensagana kilomita ithatu kuma farafara nene ya Keno Marwa dual carriageway buroti neshia 50 by 100 marakwenderia 550,000 ukiriha cash na 600,000 ukiriha na mieri tadatu marehi maya hamwe na title deed buroti ishi iriganete na dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary na secondary wa Ngothi kodo kwega ogia na teride mwega wa Kirima tuhore thimo namba 0792444222 kana 0711082081 Uwezoland Limited, taking you home. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV, GoTV channel 3. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngunyita ugeni oro ringi hwaini wa umothe hwaini wa kirathimo turathi na mbere na kwaria cigie urumwe wa ruriri ye na twerirwo ati kagutu ka mucie gatire kahakwo mugeni na yakirora riu njiguaga anga kuri njana ya thingira okay ya muhiriga kuri baranga ya muhiriga na ya githaku na ya nyumba ati anga hene ria ba gutigwo tugathi kurweria ingi tege tugutigwe miario ya rigiji haha na nigetha tukimenye tuguthie na mbere na njire hana atia. Mimi nimeketishwa chini na wazee, nimeketishwa chini na watu ya kanisa, nimeketishwa chini na wale watu wamechaguliwa na wameniamrisha, na mimi ni mtu ya kusikia, because I listen to the people. Mimi ni kiongozi ambaye anaheshimu maoni ya wananchi. Viongozi wote ya Mount Kenya region, viongozi wa dini, wafanyabiashara wameniambia, Bwana Deputy President, for now
You are the senior most leader in this region. This is what we want you to do. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022. I don't know why many people have a problem when this region is united in purpose. Many people, for whatever reason, are very uncomfortable. But I'm sorry, there is nothing they can do. I'm sorry for their discomfort. When I said on Friday that I'm going to reach out to all leaders in Azimio and reach out to businessmen, reach out to everybody to unite the Mount Kenya region behind President William Ruto. I have seen a lot of narratives, a lot of interpretation, a lot of false conclusions by people who don't not like us to be united. Never again will this region be divided in pursuing our economic interest. Never again will this region be divided in pursuing our commercial interest. Na kwa hivyo wakaniambia uchaguzi umeisha. Eyo ni mĩario ya Deputy President. Tukobia nawe Zack na nigetha mbio mihũre ndurumeni na nigetha tucoke tuthie kwĩ mũheshimiwa igũrũ rĩgiĩ ũrĩa wakĩigua Deputy President akiuga nĩ mũtũme kĩama na ta mũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ mũtũme kĩama na nigetha atigĩrĩre andũ othe nĩ makorwo magĩcokanĩra thĩinĩ wa kiugo kĩmwe. Kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rwa andũ metagwo Urumwe makoragwo West Africa marĩ thimũ ĩmwe njega mũno ta ici citũ nyingĩ ũkoragwo ũĩ ta cikoragwo magego-inĩ. Kwĩragwo mũndũ ũrĩa ũcokaga kũrĩ andũ ao rĩrĩa ehĩrwo nĩ rweha rwa ngoro yake akoragwo agĩtia kĩnyũrũri. Mũndũ ũrĩa ũcokaga kũrĩ andũ ao, mũndũ ũrĩa ũcokaga kũrĩ andũ ao rĩrĩa agũmĩrwo nĩ mathĩna make mwene akoragwo agĩtia kĩnyũrũri kũrĩ andũ ao. Na ndauga guo tondu na githungu ikiugaga the man who returns to his kinsmen in the day of personal grief invites only ridicule. Ridicule ni kinyururi ati riria urari muthaga weru ukiria ngogoyo na ngorono ya maguta maria mega muno ma mburi riria urekiraga ukoma ta kareithi na riria mugunda waku uraciaraga kahua gagaciara na macani ciana igathoma ukahota kumekira ndege mathie magacere ukimaguragira mathunya maria mega na andu na andu ethire andu anyu na magwetha matia kuonire riria ukanyitwo ni murimu kana ohare kana indo cia kuihira mugunda ikumbire ya kuria gya kuria utangatange ucoacoite kuri andu anyu ugakorwo kimera makunyururie na no magakunyururia matigagwiteka kakwe mundu wonete thina. Deputy President Rigathi wa Gachagua riria moire thirikari akihitithio Kasarani giko gitari giekika guku thi athire muru wa ngina ethutha wake akimuikia ciugo mbere ya ma president maria mokite akinyararia thirikari yake akiugaga ya matigira thina akiugaga bururi uharite ugataruka gutire mundu ungiona gya kuria nginya o makora ciringi milioni 50 muru wa ngina akirite oguo ki muthuri ucio ni ari hinya tondu akinire kikone ni ngiahite ngamunda agicoka aneyo muma anyue ni undu wa maruru maria ari namo Rigathi wa Gachagua akira mundu kunywa muma no ko ni muriganagirwo murore haha aremiro ni kunywa muma eragwo ni mutumia cokera uria ndiroiga akoiga ndegucokera ni maruru kana ni gukena ni maruru ari namo ma thirikari ire yahitukite ya Uhuru Kenyatta na tondu ni moya ari ambiriria hau ri ambiriria kuga riu thirikari tondu ni tuoya ni mugwitikia andu aria mari mbere gucemania na marakara ma mundu wetirwo Rigathi wa Gachagua mari agikuyu aria ma supportaga thirikari iyo yari hota ithue na aria ma supportaga Raila atuike president andu itu matengerio magitagwo cartels athuri aria matheaga kahua na magakendia magitwo cartels andu aria mathondekaga iria
makireyukanagia marikirage fridge rithondekwo akimera nĩ iria macamũraga magikiraga minyore na nĩ akũhũrana nao andũ arĩa marĩ indo ciao makirwo nĩ kũiya maire thirikari-inĩ itonga citũ ciekuna cia inama cia tengerio singiria heo arĩa marĩ wĩra-inĩ makĩbutwo na wa mbere wabutirwo arĩ George Kinoti wa kerĩ wabutirwo arĩ mũngania wa magoti ma Kenya ũrĩa mũnene mũno wetagwo Githii PS wa mbere gũbutwo na nowe warĩ mũbute gũtikũrabutwo ũngĩ etagwo Josephine mũtumia wa Mũgĩkũyũ gwabutwo mũndũ wetagwo George Njeraini Bernard Njeraini mũngania wa magoti wa KEBS munene Director General andũ aitũ makonywo ta magego magĩikagio nja twageria gũkaya gũkĩra gwacio haino watu ya Azimio andũ a media ta inyuĩ ona wewe mũtharĩkĩre mũgĩthiĩ gwĩka interview Karen nyinyi watu ya Azimio hamuko mnatutaka kwanza ni nyinyi mlikuwa kwanza kusema hapa gutiro ndotonire maina riu ri gikuyu gikingĩria heho na gĩgĩatũkana gĩkĩgĩa mĩting'o ĩkĩhũrwo gatagatĩ ka magũrũ ta niĩ ndehithire meri mũgwa ndehithire ũguo ta ũrĩa Musa ahithirwo ndehithire tondũ rĩrĩ aratuĩta andũ a Azimio tondũ tũtiamũsapotaga rĩ mũndũ wa Azimio wothe rĩ Ngai akĩhitha ta ũrĩa Musa ahithirwo gakabũ-inĩ na agĩikio rũĩ nginya rĩrĩa onekire. In short, gĩkũyũ kĩu gĩatũranirwo rĩ itanaingĩra ũhoro wa bũrũri rĩ gĩkũyũ kĩu gĩatũranirwo rĩ na gĩgĩtĩkĩra atĩ rĩu nĩ kwagĩa mũthamaki mwerũ na agwĩka ũrĩa kwenda arekererio ona mweri ũrĩ nja nĩwe ũroragĩrwo rĩ Ngai aciama kana mũtino ũrĩa mũru kũratuka thĩinĩ wao nyũmba ĩyo twamũtigĩire rĩ ĩyo yakuga rĩu nĩyo mekuo tũthiĩ tũkĩehera rĩ nyũmba ĩyo yatukana ndo atia kwambĩrĩria kũgĩa thĩna atĩ agĩkũyũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ maranegena nĩ kũbutwo gũkinya arĩmi arĩa merĩirwo kahũa nĩ gakarĩhwo na guaranteed minimum returns mbeca ciaga gwĩkĩrwo budget-inĩ na nĩ wega mheshimiwa wa kĩrĩa negũka nĩ arũa na kahũa mũno wa Embu Manyata mũthuri ũyũ nĩ chairman wa trade committee atĩ budget committee na ĩna mũgĩkũyũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro handũ ha kuoya bilioni 20 mekĩre kahũa-inĩ arĩmi aitũ maheagwo mbeca kahũa getereire gũthĩo na kwendio ũrĩa tũraheana mbeca na gũkũ cia sukari cia igwa ũrĩa tũraheana mbeca cia thamaki na gũkũ Kilifi na Kisumu atĩ mũrĩmi ona angĩaga kũgetha nĩ arĩonaga gĩa kũrĩa ũrĩa andũ maheagwo mbeca mbembe na gũkũ Rift Valley na Trans Nzoia arĩmi magakorwo mena mbeca ona matagethete mũrĩmi wa kahũa akĩaga thaa ici karagũrwo kĩ makandamia magĩthiĩ makayaga wa gũthiĩ maina andũ marambia kũrĩra arĩa mathurire thirikari ĩno ona ti ithuĩ twerire Ngai atĩrĩrĩ ona kũngĩgathiĩ gũkinye cekeri ĩrĩa ĩgũraga mai ma bunda Ngai ndũkanatume nĩ twĩhotorete kũrĩa mai ma bunda magĩkomere kũira meke atĩa maire no arĩa mathurite thirikari ĩno rĩ makoretwo na maithori maroiga nĩo marĩa mbere gũthĩnio nĩo marĩa mbere gũtiganĩrio nĩo marĩa mbere kũigua ruo na nĩo mathurire thirikari wa mũico makoiga atĩrĩrĩ twathurĩte thirikari ĩno twĩna mwĩhoko maũndũ marĩa maitũ matwarĩtwo ũru nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ megũthondeka twetereire mathunya na magorono tũrĩ gũtirĩ kĩndũ takĩo koguo rĩ Gachagua agĩtia ũiguano rĩ ũiguano ũcio andũ maroria atĩrĩrĩ hihi aroiga andũ arĩa mathurire Ruto manyitane kana aroiga mũgĩkũyũ wothe waragia toguo tũraria tũnyitane angĩkorwo aroiga othe manyitane rĩ niĩ rĩ ingĩtwo metha-inĩ first of all mati maranjĩta tũnyitane na tondũ niĩ ndirĩ nao tũthiĩ tũretwo tũnyitane no kĩũria nĩ kĩmwe maina ũiguano ũyũ etio rĩ awĩtie rĩrĩa kwambia kwĩha rĩrĩa ambĩrĩria kuoneka kaĩ arathondekerwo Mudavadi agatuĩka deputy president rĩrĩa ambĩrĩria kuona itĩ nĩ ciacenjanio kũringana na ũrĩa atarehokete rĩrĩa ambĩrĩria kuona andũ nĩ mambĩrĩria atĩ marathire na gũkũ kuga nĩ mwendete Ruto Ruiru andũ maroiga aca nĩ mwendete Gachagua aca marambĩrĩria kuona mũingĩ wa kawaida no ambĩrĩria gũthama koguo harĩa ndũgamĩte ta zake ũiguano ũrĩa niĩ ngũthiĩ metha-inĩ na andũ arĩa mathikagĩrĩrio ndĩroiga nĩ ũiguano ũmwe tu macani magũrwo 150 kahũa kagũrwo 200 nyamũ icio ciĩtagwo ngandamia rĩ cigũrwo 100 Uhuru citigĩte 180 na andũ maroria tũgwĩka ũguo atĩa rĩ tũgwĩka ũguo ũũ maingĩre mbunge moe kĩndũ gĩatirwo coffee levy fund maikie bilioni 20 ho mũrĩmi arĩhagwo atarĩ aratua kahũa ũrĩa tũrarĩha igwa maina igwa kũrathire mbeca cigana na kũrĩa 117 billion na ti igwa kũrĩ nĩ igwa ciarĩirwo na ikĩiywo ithitwe na kahũa tũratua tũmonyokage mĩgongo ithitwe na macani maracina andũ makamekĩra ngoita nyamũ ĩno ya magũrũ ĩtagwo atĩ arthritis andũ gwitũ
kinyona na kangima na kuria kungi maihuire arthritis magoro ni kuherwo rucini koguo gutire wiguano ugukorwo ku Mount Kenya murimi atanengeretwo guaranteed minimum returns gutire wiguano ugukorwo kuo gutagite na anake gucokerio kazi kwa vijana mbeca marihagwo kiroko maheo mbeca niguo matige kunywa njohi na gutire wiguano ugukorwo ho tukirumanaga aya tatika mwasimu gakuya tataingirira hau na miario ya Rigiji na Ruiga ni mutume kiama iguru rigie gucokaniriria andu a Mount Kenya na Ruiga gutiri hindi gitugathie tutari kiongo kimwe gutiri hindi tugathie kurwira maundu maitu tarurire tutari kindu kimwe Zack aroiga ati kwina ogwati Gachagua onete na kona ati hana mundu mwirigurire na koguo ni ruiru gwaretha anyway akajuge Zack ni akorwo wajarari zakanya Gachagua na njira nene muno ni amuthuire na kiria muthurire ri ni agatwira na mundu utakwenda ona ungikamega atia ndakindu angiona no ta mutumia gukuigania ona ungitindo kimwona sweetheart mwire ndu ndakindu angigua kiuga tondu ni cama waku urikitie guthira hariwe na njuge kana kwi mahitia magikorwo monekete ri utiri mundu wakorwo igana kwa igana na ithuothe twitagwo andu na mundu gutiri mundu utari temper ciake na ndugikorwo ati gutiri mundu utacukagirwo kaundu ona ni ndirigana kwa igana koguo no nditu gutwakwa andu monaga ona ngoni ndituona ndutuonaga ona ngoni ndituona ni ngiuga kiria kina bata muno tondu Gachagua niwe batwira haria na atwira niwe wende Kirima gikiaraniria ki hamwe na gitumi gia kwenda Kirima gikiaraniria ki hamwe gutiri ugwati wonekete ati Gachagua kona mwaki urakana wina thandi no mundu wina unafatana rucio ri thabari ya rucio yambagiririo muthenya to muthi ukamberia kumibanga koguo ni ngwiciria meciria ma muthamaki ucio twinake ugwitwo Rigiji ni gucokereria andu makorwo mena solid voice na andu matigakorwo mena kindu gitagwo mindset ina muthamaki ugwitwo Zack ni arura tondu Zack riu angihunjiria andu kanithe warahunjia ri urera andu tuikare uguo tuikarite na tutikwaraniria ngoro gutiri giki na giki nguga tuige conditionality ciothe kando na twitikanĩrio ũndũ ũmwe atĩ Kirima kĩna mathĩna o ta marĩa mekũrĩa kũngĩ bũrũri wa Kenya na gũtirĩ andũ matarĩ na mathĩna mao arĩmi aigua mena mathĩna mao na ithuĩ twĩna mathĩna maitũ ma kahũa atũmenye kahũa gatikũraga o gũkũ gwitũ nĩ karakũra kũrĩa Nandi Hill na kũrĩa kũngĩ no nĩ wega gũcaria suruhu na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe koguo rĩrĩa thirikari ĩracaria intervention iria ingituma mukuria wa kahua kau ahote gukorwo ati no harihwo kindu ekuigua ni ekuinukia no inukie gwake tutiagire ru gutuika ningi tuoka kuhana tari kuhura turahura horo ucio gutiri undu urahoteka gutiri kuria turoimete gutirari kwega na ndirikanagia Zack ati ni murimi ni gwakwa rugongo ni gwa cai na githikire nyenderie kia makomboki last year but one mwaka wa uhuru akiinuka kiandehire na ciringi 27 na ndora yari igana ria kindu titiri ndora yari 90 yari 127 na no wega kuiguthaniria ati ndora na korwo ni yababatirite ndigithiite kuraihu koguo nguiga aikorwo taru gicani ne ndirarihu na 47 ni ndingiuga ati eyo ni minus kuri ni hari na plus no murimi wa kahua ri ndimucayagira tondu kahua gatiri ka kinya handu kangihana macani turihagwo o mweri na ciringi 21 o mweri kilo yetagwo ya green irihagwo na 21 shillings na tugacoka tukahiukio bonathi koguo ni wambite ukaria gicani giaku gikiigo kibao mweri itagaga ugacoka ru ningi no kaha waringo ka bonathi ga kilo ciaku ciothe ukaringo koguo ndingiuga ati gwitu ni ku muno no murimi wa kahua ri ni njeaga nake tondu
gwake gutire kwaya na kahua na ndathire kahua ngakora kahua niko kanyamu karia kena thoko ria nene muno na ndoraga ngona mabũrũri mamwe ma Rũraya matire magakahua magũraga gaitu mathi maika validation magakorwo nio mara export kahua magatonga muno makendia magatonga muno koguo ngauria atiriri mechanism cia gwika uguo ri ni kwaga twaga ngaiga nigetha tume bara ya kahua ri tondu hau niho cira ukomete ri kuna mbeca ciitagwo cherry fund itari undu ciikaga na Uhuru ni atigire ciana 3 billion na arimi akahua maticikombaga tureciria gucoka bunge tucenjie regulations cherry fund ino ri yambĩrĩrie kũgũrĩra arĩmi kahũa mbeca itigũikara kana bengi tũrũ arũme matũra marĩaga interest tondũ interest ĩyo ti mũrĩmi ũheagwo tũcoke tũcarie mbia tũ top up nĩgetha gũkorwo atĩ gũtirĩ kahũa ka mũrĩmi gũkorwo gakĩrũgama handũ harĩa na nĩgetha mũrĩmi wa igwa agĩkena rĩ nake mũrĩmi wa kahũa akorwo nake no arakena thirikari ĩcoke ĩmenye atĩrĩ tondũ kahũa nĩgatigwo gekayo rĩ nĩ atĩ egwĩka nĩ value addition ĩgwĩka kana nä thoko egũgũcarĩria ĩkendie kahana ũguo na ndĩreciria twakinya hau rĩ twateithia mũrĩmi no tũtikerage mũrĩmi atĩ tweterere mburũka ĩno mararũire na Gachagua mũno tondũ mburũka ĩno kĩrĩa ĩkĩte rĩ thutha wa kũmenya atĩ hena watho ũkĩte mbunge ũragiria atĩ we ndũngĩkorwo nĩwe mũthĩi wa kahũa ũcoke ũkorwo we nĩwe mwendia wa kahũa atĩ we marũngo mothe wĩha ugutigwo na irungo rimwe na wale angĩ marute mau mangi riu bare ole nene muno na andu acio metagwo broker no kaira kiambirie bara ke kũhota tondu no ni bara thimu ira bara maina ngwira okay ni sawa aya ni tugithii na mbere ni ndakunengereria korwo utari negative nie ni kuria ndoro tondu wa mbere ri koguo tigana nayo nigetha ni arema tukitigana nayo mũrĩmi okuria atũrana na mburuka matwarane akiambĩrĩria bara ire tiambĩrĩkie no araugire nĩ aremwo na tondu ndwatu tegwikira mũndũ cigo kanua yendagira hi mũndũ ene nĩ ndariga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ harĩa onire Gachagua rĩ nĩ amenye onake nĩ ta mũthuri kuma rĩu haro cia hũthahũthie tondu nĩ ndarangenia tondu ndirĩ na thamaki ĩrĩ gũndũ gwĩtagwo Kirima na kana nĩ ngwenda gũcambĩrĩria Gachagua na njĩra nene rĩ Gachagua nowe kingi wa mũthĩ ahũthe ngoro tondu ekwenda kana ndende amwĩte kingi wake kana arege Gachagua will remain the senior most ena andũ thutha wake kana wiki kaĩ arathurĩtwo nĩ mĩtĩ nĩ arĩ mũthuri no kĩũria no kĩmwe order nĩmetereketie kura Mount Kenya kana nĩ andũ ĩtũtirena gĩkabũ kĩrarĩ kĩa mathakarwa mena itinga rĩake hau na ngurubu ĩno ĩrainũkirie kuma Kirima ĩrainũkirie kura 600 in total aya no mageririe no na ithuĩ rĩ twamatata mũrĩte kũmatamũra kamataro milioni cia kinya kahũa ari in short ũhoro wa gũtũria kana ena andũ rĩ ũmũthĩ kingpin ya mũhuro gũndũ to Kirima tũtingĩna rwĩmbo rũngĩ tondu akorwo turauga no ũkuhĩrĩrie thirikari no mheshimiwa nĩ ũrora no ũkuhĩrĩrie thirikari o arenda tumurate asa nĩ ũrora harĩrĩ ũrorĩra rĩrĩ na nĩ ndororĩra rĩrĩ Gachagua augire atĩrĩrĩ ciugo cicirwo na iciugo Gachagua ararũgamire kĩng'ang'a-inĩ arauga atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya mariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ kingpin ũngĩ tiga Ruto na njũrio if I am wrong oigire Mount Kenya kingpin etagwo William Samoei Ruto kingpin wa Mount Kenya nĩ Ruto na tini ndoiga Zack atĩ nĩ agĩthũire Gachagua na ndimũthũire tondũ ndiyakĩmwenda ndĩmũtware ko kana ingĩmwenda ngĩtwara urenda Gachagua urenda oigire atĩrĩrĩ ongerera Gachagua kingpin asa oigire atĩrĩrĩ asa kingpin wa Mount Kenya rĩ first of all nĩ mathaga na mathaga mau maneanagwo na mĩtaratara matineagwo mũndũ tondũ nĩ athurwo mũndũ wetirwo Kibaki ndaumire atuĩkĩte kingpin wa Mount Kenya tondũ nĩ atuĩka vice president miaka 10 mũndũ wetirwo Matiba ndatuĩkire kingpin wa Mount Kenya tondũ nĩ arogama president 92 na 97 mũndũ wetirwo Karũa mena andũ arĩa mana rogama ite guthurwo gĩtĩ tiko gũtua Mount Kenya kingpin tondu kingpin kana muthamaki wa rũrĩrĩ
rurire rwa gikuyu rukoragwo ruorganize to maita meri ni kuri jama na ni kuri athamaki a kiama kiama gia thuri take tondu kungiumira bara ni muthuri ndangithie kurwa athuri aria metagwo ciama cia athuri citongoragio ni muthamaki uria oneagwo muthigi ti tondu ni mwega gukira athuri aria angi amanyitithanagie no nie na mukunji muthuri umwe wa kuria manyata kungiumira bara ni ithu tukuya matimu tukarwe tondu twina hinya na twina uhoti ucio thaici riu na ithue ni ithu twetagwo jama gikuyu-ini tugitire atumia itu na tugitire indo citu na tugitire rucio rwa ciana citu riu ri gatagati gaitu ri ni gakoragwo na munene wa jama munene wa jama etagwo muthamaki wa jama nake munene wa ciama cia thuri etagwo muthamaki wa thuri munene wa itari ni warrior who is a head warrior tugiumira bara umuthiri eburi igitongorio ni muthuri uyu aikono ugikona batuni thutha ri niwe ugituika munene wa jama yaku koguo ri gacagua ri na ndie ndakwaria wana uyu pio to no wana mutheri ati gwetha no Mount Kenya Kingpin gite kiu kianeanirwo maita meri in the history of Agikuyu people gite kiu kinetwa andu eri na manetwa na mathaga na makahumbwo rwa nyamu ire etagwo Columbus monkey etagwo tena Gikuyu guyo agekirwo rwa guyo na akaneo mathaga na akahakwo muhuku ria guhakagwo ndigutira ngiuga na gite kiu kinetwa andu eri Jomo Kenyatta kana Johnston Gengi Muigai Johnston Kamau Gengi na mundu wetagwo Uhuru wa Kenyatta na Kenya ni rori ore iguru giki kiretio na marakara na ngundi na irumi ri giti ni anagwo uguo ona muhiki ndombagwo na irumi ndombagwo na kuhu abonyitire rogo na nigetha turehe muheshimiwa wa kuria Manyata karibu sana muhesh etugwetereire muno niwe kaega ni gukinya nyambe ngunegereria mwaro ugeithie murodi briefs utwire atiriri niki kirathi na mbere thiini wa Kirima ni kuri na miario irathie na mbere ya Urumwe deputy president ni irathie na mbere na gugietha kana ni aretha retired president nigetha magie na gucokanirira muthenya muthi ndathikiriria Kimani mweshimiwa ana Ikuru Kimani Gojiri ari na gacagua horera iki gite gukuhetwa kwaire tambogithia mwirori ucoke ugu maina ningucokia ngatho muthi ndwa nafasi na mbere pole muthikiririe nundu nauma Embu na natumira close to 1 hour ukinya show ino nundu ni show very important thank you na nundu wa mundu guothe tambisi nimbita kwa Gitonga wa Mukunji ni mumbunge wa gicigo mbunge kia Manyata ninguthikagiriria show itharire ni aukite na negua my brother ava Zaka kireithio borwa marito ma kuma kuria Nyandarua no Manyata ni Manhattan agine thukamita muka Manyata Manhattan kaudiroi Manhattan no rekembuge conversation ile turakorwo tuna hava ni a very important conversation niondo ni vinda rega muno ria kwaria na rekembuge ngithikiririe my two brothers here ni marario boro wa Gikuyu muno Gikuyu makariganirwa Mount Kenya ithondeketwo ni andu metagwo Gikuyu ikathondekwo ni andu metagwo Embu na andu metagwo Meru na Tharaka no hara tutarugage ma ugo ona Embu tumetage tukiwa Embu tutire mehaka tumetaga Gikuyu tukoretwo twina a very big challenge ta Embu nundu tukiario boro ngwataniro ya Kirima ithariria kura cieva kuvi tore girugeno imwe na tugakorwo turaringa musarisa tukiuga andu akirima tukenete gukena no yakinya ndeto ya kuga mathunya ma thirikari guosa gacunje getu igakorwo ya very big challenge na example mbega na ndiuraga kwaria ndeto ino maina nundu nie ndie guoya ithariria varavara cia Mau Road ciagagwa Embu Meru Tharaka Nithi matigirirwo Gituri na maimwo varavara cia Mau Road aria o maruire Mau tariu nie uma wakwa Mukunji aithiini wa mutitu akirwa ukathi kuria Embu twina ma general etagwa Kubu general Mwaria ma kwina general etagwa Kavio na gukuvuva Kavio thende nondo amundaga na gukuvuva acemanie na muthungu riu ni muruingi muno
itharere twariririo boro Kirima gikira coka riu ni mundu akovewa muthingi wa giku gukira tuika uci ni kingpin wa Mount Kenya na ni turaregire ndeto yo twauga kindu kiria gikudefine mundu uria kwaga kingpin wa Mount Kenya ni maendeleo maria kuhakikisha ni makinya every part ya thini wa Mount Kenya. Embu share yetu ya thirikari ino ya mugathe Dr. William Samoei Ruto tumenyite fair and square tukirauga ruwe wakorwo wainda wewe ndio kingpin wetu lakini maundu mau mengi mothe maunduire ni kama in the divisions tondu na leo ni kwagire brokers nyingi muno cia andu aya maravesa na ndeto ino ya utongoria reke tuge thaino the highest person twinake thini wa Mount Kenya is the deputy president umame uramuke wikunjurure bado gakoraga deputy president ni Rigathi wa Gachagua no cio nike twagukorwa tugitumira gukinyira mathunya metu na ke tumuve pressure ginya tuhakikishe maundu metu mothe ni twanyita egana kwegana na tegeko tiga ngore tegeko Embu Meru Tharaka Nithi onde wote wapate kitu yao nigetha tukorwo twiva reke tukiriani maina no ine nguthikageria mukiaria reke mbuge kindu kia mbere to gwa tugika thaino ni twago kwariria ndeto iria iratu korwo igitu affect mwananchi wa kawaida thaino na hava ni mbise nginya deputy president kene mwariu ngoro yake akauga cash crops yetu itirathi wega kawa included makandamia iria indo ino thaino ne vinda ria kuiva lasting solution na tukorwe twevuva wake tukimunyitagirira tukimwonagia njira nigetha gutigakorwo kwina vandu kawa tukendia undu turendirie last year tukigenda na nyitiro rongo nigetha twambe twikirie tugicokereria ndirigwa ndereti no irathira mbira kwigariura te korwo ni kwenda gutuika mwaria wa Kirima kingpin tukore kwa kumenya ni atia ureka no twi nake twi na Ruto tondu niguo muraugire no tugicokereria mwecimi wa Kirima ningo njire igatirire iri kigacagura negena atiriri no menya gwika negero gitiki wiro uria twaruta wacoka hindi ria twagukinyia waheo mathaga watua ni wakinya wariganirwo ni tugicokereria tugicokereria tuke tutirihe nderetie urerorera Kameme TV aterere andu aitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kugene guku mwena wa girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineas Properties gukumena project prime iretwo Giugiu Breeze phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena mai na thitima na ni kundu secure guko no wake kana uhanda ikondo via tereriria hatch Horathimo number 0709504504 kana ucera wa visi haria Thika Road Kihunguro CNM Center first floor room number 16. Usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Rere nere ihinda rĩa kwĩgwatĩra broti ĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie na Fahari Homes Kenya. Rĩu tũkũreheire broti ũtangĩtigithia iria cirĩ Jones Kamala cia mũigana wa 50 by 100 na thogora wa ciringi 450 cash, 480,000 warĩha na installments, deposit ya ciringi 200,000, balance ũrĩkia na mĩeri 6. Broti ici ciothe cirĩ na ready title deeds na cirĩ kũndũ kwega, kũndũ kũrĩ na maĩ, thitima na barabara cia thĩinĩ nĩ thondeke o wega. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesdays na Saturdays hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria tũcerere Kamakis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya 3 office number T7. Namba cia thimũ nĩ 0701 501578 o rĩngĩ namba nĩ 0701 501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. The lives of two young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. Raised by secrets. There's a lot going on at the moment in this house. It's either balozi tume hiyo pesa or else. Is about to be changed forever. When their true identity is uncovered. That girl is not his daughter. That Anetas will prove me right. I'm really concerned. If they treat her like an outcast, she'll definitely go back to their family. In the brand new unmissable Zari starts 23 October only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV Access, GoTV Plus channel 3. Oes gatho cia mwanya thengio mũno makĩria twagicokereria tũrathi na mbere gũkĩaranĩria na nĩ gũcira tũragĩcira. Ndona Macharia Kĩng'otho gĩkiuga atĩ rĩrĩ gũte nguo rĩtikĩhithĩkaga rĩngĩ, atĩ nĩ iteu nĩ rĩrĩ kũrĩa gĩtengu. Okay, tũgĩcokereria Mheshimiwa Gakuya nĩwe ngũnengagĩrĩria mwaro igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kwĩna atongoria thĩinĩ wa Mount Kenya na mũno makĩria nginya thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ arĩa mateithĩrĩirie mũno rĩu tigana arĩa makĩragwo Azimio na maroiga atĩrĩrĩ tũgĩkuoti mĩario ya Kimani Ngũnjĩrĩ niĩ ndi ũmwe wa andũ arĩa marũgamire na deputy president na njĩra nene. Akoiga atĩrĩrĩ he president gĩtĩo gĩake na nĩ oĩ ithuĩ twĩna mũcimu wa ndĩ nĩ twarĩra maithori nĩgetha ũnengerwo gĩtĩ kĩu ũgĩcoka ũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Mheshimiwa mbere na Kenya mbeju atĩrĩrĩ tutige gũkuithia mũndũ wĩtagwo Rigichi mũrigo ũtarĩ wake tondũ onakorwo nĩ ngwenda gũ support sentiment ya mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ngũnjĩrĩ. Kimani wa Ngũnjĩrĩ arĩ thĩinĩ wa front line ya andũ arĩa mekire bidii gũtigĩrĩra atĩ kura ciahũrwo na ciarega nĩ matigĩrĩra atĩ nĩ gũkũhoteka na njuge arĩ mũrũi mwega mũno wa haro no ndũngĩnjĩra ta rĩu ndwende wa Nyoro rĩ atĩ ndai na mũnyonyi wa kuonga tondũ ndũngĩkorwo we nĩwe mũgai wa mbia cia Kenya na ndũrĩ mũrore gũkĩra kũrorwo ndũngĩate mũthuri wĩtagwo Kimani onake rĩ nĩ harĩa nyamũ yake ĩna cira kũrĩa magoti-inĩ arengerirwo gĩtĩ gĩa CS wa mĩgũnda. Koguo rĩ mũtigigwo atĩ ningĩ atĩ mwĩkirie Gachagua mahiga mũkiuga atĩ mũtirarorwo karĩ Gachagua oigire magoti maheane oda ma CS mae kũingĩra obici. Koguo nĩ tũrore na tũtegwĩkĩnda gũcambia tũgacambia na njĩra itarĩ njega. Ndikuga he mũndũ warĩ haro-inĩ iria twathire tũkĩrũa utarĩ mũrore na angĩkorwo nĩ ũkũrora ũrĩa mũno itĩ irathire kĩgayo kinya ciama nĩ ma board na board members aingĩ nĩ ambunge arĩa matonire itĩ na nĩo mahetwo itĩ icio na itingĩhingia mbugi ciothe koguo no gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ matigarĩte matakihetwo na kĩrĩa kĩgĩrĩirwo nĩ thiomo ciake nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ndagũteithia ndarũgama nawe yani no kĩũria niĩ ndũngĩatuĩka kĩũria nĩ kĩmwe Maina, let us work with what we call reality. Atĩ Kimani ararĩ party ya Jagua a Bishop wa Njirũ arĩa onao nĩ gweterera meterei na mararũire wĩra mũnene mũno nĩgetha tũkinye hau na nguga atĩrĩrĩ patience ngwĩciria nĩ ĩrĩhaga koguo Kimani rĩeterere tondũ tũtirĩ itwĩre igoti ũrĩa rĩrĩtua na igoti rĩngĩtua tarĩ tũraĩ na Mwaũra no kona yakinyĩte kũnoga nĩ gweterera namba yake githĩ ndĩroimire
ona kimandeterere ya thata ya CS ri no gucorio na begi athake toko rigiji ni akimwambatĩirie ici icio toko ni kiarauga ũguo atarakiuga horo wa Ruto aruga horo igie rigiji na Ruto niwe wakiheanaga itĩ ici koguo tokoro Rigathi Gachagua ni amwambatĩirie ici icio na niwe warĩ mũndũ wa kũmũringia harĩa aharehete thĩna ndikwenda na mimi njuga atiriri tenda we manenda zako ni to taru ni ndicaguranagia na thurĩtwo in cosmopolitan hega service kinyare mataikagia kura ciakwa tondu ndingĩhota gũkorwo atĩ ngũheana skilled services ngathomithia ciana ciao na basarĩ ngamakĩra mabarabara kwao ona matarĩ shareholders ona matarĩ shareholders tondu matirĩ na mũmbunge ũngĩ ũrĩtwo mũmbunge wa itũra rĩu koguo reke njuge ona bara no twari ti andũ othe maronire itĩ ona rĩa twĩ mbunge ĩno kũrĩ andũ a tene ona itĩ ciama cia matinona ona matinona cia madepute na no momĩrĩirie tondu gũtirĩ hĩndĩ iratwĩkire nĩ kuoneka cia andũ othe marĩke thirĩ mũthenya ũmwe no nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũriganĩire tondu na ngoro ndũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩ wĩ thĩinĩ wa system na ndũriganĩire no ũraririkanwo na nĩgetha ndĩrenda kũrĩ wa mbale no tondu mbale no tia mũthamaki ũyũ gwake nĩ Azimio rĩrĩa kenda gũka gwitũ rĩ ũrako ti mũhinge rĩrĩa kenda gũka na tũtikũmĩigana na kĩboko ithuĩ ĩno nĩ ndũrĩka ĩno ona ndigũtira ngĩmethaitha atĩ nĩ ikare na kũu rĩu nĩo njugaga nĩ maikare tondũ rĩu ona moka gwitũ nĩ gĩthĩna makore we tũtigũkuongithia arĩa tũrire na bara nao athuri rĩu tacio tũrogaga Kimani acio nĩ tũkũmarĩria tukĩmoria marakara nĩ maki na mahiga magikia maki na nĩgetha ngĩkorwo no handũ hanini hakiri hahĩtanire Maina gwĩciria mheshimiwa na niĩ ndigona maũndũ maingĩ ngwenda kuga Maina ndirenda haro itarĩ na gĩtũmi Maina ũrĩa mũthuri ũcio arauga rĩ wetirwo Kimani wa Ngũnjiri rĩ na mũtumia gũgĩũka rĩ Kimani wa Ngũnjiri tondũ nĩ mũthuri mũrata witũ nawe rĩ na ndanaria mũrĩu rĩ tondũ nyuaga rĩ nĩ tũnyua cai nake twacemania rĩ agũgĩũka haha auge ũrĩa aroiga atagwĩkĩrwo ciugo kanua ĩthĩ ndũkũmwĩta he has a point tondu ũrĩa Ruto mena Gachagua marigĩtwo nĩ atĩ mũtumia mũũgĩ nĩ amenyaga kana karĩa kanegeni citanakimwo gakarutĩrwo kĩwaru tũrĩa tũngĩ twĩka ũrĩa twetereire ikimwo tũtarĩ na thĩna rĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai na gweterera no nĩ kũrĩ ciana cia hiki rĩu ũngiuma mwana wa hiki irio rĩ agũthũkĩria twana tũu tũngĩ na thũkĩria ithe wa mũciĩ na hau nĩ ndoima ngugaga atĩrĩrĩ Maina no kĩongerera rĩ atĩ nĩ mate Gachagua nĩ araima kingpin gĩtĩo atĩ no aretirwo primitive kana atĩrĩrĩ Maina president aroigire atĩrĩrĩ ekũrĩa rũgũrũ araugire atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩaria mĩario ya atĩ gwĩ kũndũ gũtangĩtwarwo maendeleo tondũ matiaikirie kura rĩ ũcio nĩ mũndũ gĩthũngũ primitive na mũndũ wĩna backward thinking nĩ Ruto ndikauma haha nyambĩrie kũhũrwo Subaru ngĩtwaragwo atĩ DCI nĩ ndeta mũndũ primitive okorwo he mũndũ ũretanire primitive bũrũri ũyũ nĩ mũndũ wetirwo Ruto na aroiga backward mentality na mũndũ ũrĩa araugaga ũguo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ tondũ gũtiathuranĩtwo kũndũ kũna gũtingĩtwarwo maendeleo na atĩ tondũ gũtiarĩ na shares thirikari ĩno mũtigi gũkorwo mwena kuo rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ no ũreragwo kwĩragwo atĩrĩrĩ Maina na Gĩkũyũ ũngĩigua bafu ya mĩorĩ na we nĩwe wa mũico gwĩthamba rĩ gũkie andũ a itũra makore kĩnunga rĩ na nĩ maraiguirwo kĩhuha mĩrũri ũkiuma rĩ metane ngui rĩ no ũretwo kena ndukoe njoke heriri nĩ ngũkũheta time baba itu na nĩ wĩtwe gĩtĩo mũthamaki wa rũgongo ũratwarithia ndurumeni ndaciuna rũkomo kĩmenyi eke atĩa nĩ ndagweta mũndũ ndi mũndũ ndagweta no ndoiga ciugo kũrĩa ciroimire na kũrĩa cikoretwo cikiuma rĩu nĩcio ndenda kũrũga ngwenda gũcoka atĩrĩrĩ tondũ hihi mũthuri ũyũ nĩ ngwenda arie ithuĩ akorwo twarĩtie Gĩkũyũ na Embu na Meru rĩ magĩthura Ruto rĩ mathuraga Ruto tondũ ti Gachagua mathuraga rĩ athuranĩirio ho rĩ magĩthura Ruto tondũ moimĩra gũthura Ruto rĩ mathurire Ruto tondũ oigĩte kahũa kao nĩ gekũgĩa riri akoiga mĩraa yao nĩ kũgĩa gĩathĩ makoiga iria na makandamia nĩ mekũgĩa thoko na akoiga atĩrĩrĩ nĩ ngamũcokeria mbeca kũringana na ũingĩ wanyu
Thaici tũraria rĩ, andũ arĩa mathurĩtwo na UDA Mount Kenya merĩtwo Karotho wa Mbiri Jigwe, one man, 1 shilling, 1 vote. Matigie kwari mundu othe muthura na UDA ni merirwo mukana ni Ruto State House aya mugonji ni agukwira makirwo ndukanarie ndeto icio tondu tutire hau tiho turugamite maina undu wake ri maina no kamararia ni marathurire memorandum miariri tondu riri county citu ri tariu Meru na kwao ni kwigie gwaturwo ithire iraturwo aya ange marabanga gwatura county ciao constituency ire irathira Mount Kenya ni 27 aya ange no gutengera maratengera itikathire kahua gaitu ri niki tutaraigwa kwina biru bunge kahua kagie mbeca na gekirirwo mbeca nona guku ri baru ya siasa mania ri cirarire Ruto utanaria na ithui wambe utwehererie mathire ma bilioni 117 ucoke tuthondekere sugar levy nyumba yitu ri kai twagithurana ri twathire kuhingwo kanua gutiri mundu ngitwaririria nyumba yitu no kuhukera hukana guku ni biacara guthuka kahua no kwakaraga giathi aria mendagia kahua manetwo cartels matunyitwo marua aria moi kuria thoko ya kahua ikoragwo makiragwo ni itonga iria ciahurire Ruto matirendia kahua nako kahua kau kaga kwendio karatwara murimi maina ngo agoita matanike haha ngirutaga murera kadaciarirwo kumaina Kirima kadagiciaragwo akina ngithoma kaba githomo kiu ngeikarire agikondi ngihota gutetera andu aria njieranirwo utanahe mukunji agwitu leke no ngecuru cia tatarunga muheshimiwa mbere nene tutige gwikira andu cigo kanua William Ruto ndari mundu aragwetire na ritwa na gwenda gukuririkania undu umwe katiba ire ikoragwo a constitution of Kenya etikiritie ne kaheana uria indo uria resources ciri gayagwo Kenya ngima urogwa gacagwo igite mbeca itigathie county ona imwe itigagwo ni kumenya tamenya ni kuri gutire kundu iteria ya Kenya ngima urogwa igite bunge na ya among the 290 ndigatorwo bia iria ithiagwo cia CDF macio nimo development iria cikoretwo ciendikithitio ni constitution berenene ne interest in our constitution and protected na utire mundu ugite itigacoka muthii maendeleo maya mangi mothe mageraga budget cycle na gutire mbeca iguthi kuheana riu ni muthomaki wa bururi ati mbeca icio airuta ruhuho-ini mbeca icio ni iria ikoretwo ciebangire na o county gakorwo ni bangire gicunje kiao we no guthie thi kuruguria huko mbeca already cithine wa budget cycle na ni approved in short gutiri mundu ugite maendeleo macio matigathie tondu mbeca icio itiri mundu ugite irurutwo ithie kundu kungi na mbeca ngoro ciari cia githumo ni cia githumo na katiba na bunge ni yahitukirie na kuria kungitagwo na andu acio othe ona korwo matikagia kura na matigucikia rucio kanoke ona mangiumira me ngiri na macoke kana ngiri 20 na macoke maria guikia kura mwana uyu nikihota mena kio gigatiba ukorwo makenjoy development thank you in short tutige guthira mbere kuhaka muthomaki witu ndoro na muthomaki ndakwira ni maguta hakagwo ni andu ake no ti ndoro hakagwo tondu ucio ngi mwena ake ri mutugerie no na ketugu kia masimu amukonjire tondu riri turi hau turi gatiriri mundu akiri mahe maundu moka makamunyitithania ona gwikuru na thaici andu othe aria mari magakahwa mweshimiwa marakira makoria atiriri njoerere hau Zaki kiugo ahutia 117 billion ri toni ciathie kuriha mathiriri na president ithu amuhe murugite ni 47 ithu ni ithu amuhe percentage ire ni getha tuike president ri katira menya kahwa kwina ena goodwill ya kurora mundu wa Kirima mainera kimbuge number 1 kwina a very deliberate push ya andu a mwena wa Azimio kuthondeka munyutu gati ga president na deputy president nazime marathondeka na tiga ngwire reke ngwire wise kwetu maundu ungiaria ta mweshimiwa kana munene ukorwe ni twaga magnified undu utareciretie na reke mbuge nginya Rigathi Gachagua na ni mwigwa kithie area nyingi muno itaikia nginya kura mwena uria turi no akauga wana maendeleo guku ni magakinya lakini kindu kiria arungamaga nakio ni kuga ndungiva Zak Kinuthia waziri wa trade ithari riake ataretekagia no wiki undu tondu kindu kia mbere ya gwika ni kuhakikisha tuvota nginya ku deliver even a bit tondu anawe wana aya othe aba utimurota na thondeka kathirikari gake kanini uceragia andu aria maretikia dream yaku
aria maretikia varia urenda kuthie na makona vision yaku nigetha mugendani vamwe koguo no ngwire it is very deliberate kugeria kuinda laini nigetha mavote gutonya vau gatigati magie handshake through muthuri uria turenda athie kuria Bondo na maundu mama turario voro wa development ya Mount Kenya makiria mwena wigie kawa mama ni maundu maria maretwa current events tondu kuma muthimani uria twaina guo Meru predicament ria yukite mwena wigie ndeto cia kawa ni yukite gakorwo gicenjia na nie ni munyitu audience na both the deputy president na president na makane assure ati murimi ndangeumia vakanava kogu kwina kanyamu kaukite kwanda ngenda ku preempt reke maundu maume kwi mwene maundu makawa murimi te umia na vareva nini tondu changes ire tureka mwena wigie mawatho changes icio ciainditwe mwakari wa 2019 cia ukambunge cia korona na andu metagwa munya aria marendaga guca indo ciothe maige vuva makora nacio maithitha macenjia watho na reke ngwire Maina thaino ni rasima we get it right na tutigeke maundu uguo vuguvugu nigetha twike siasa ati twike maundu uguo haraka tuhakikishe murimi ai sawa tukirathi asa tuhakikishe ni twekira watho twekira policies iria igwakikisha murimi ndakaria thina ringi na reke ngwire kaundu gakoro toka gitu affect bonus iria twareverwo ya manjani last year 2 months to elections June nigetha andu maigie kura mwena wa Raila andu aya mathire makova thire NCBA bank ati nigetha mareve murimi aikie kura mwena wao lakini mongerera cia kinya ciatura gukinya nginya bare murimi angekorwa agia gikeno thaino nindi turona wana challenges ciku in the world kukonekana nginya ni turona outrightly ino market ni iguka go stabilize kogure mbere andu makoro my patient kinuthia tulia sawa baba maneno inakuja hakuna maneno nigetha tuvote gukorwo tuki thondeka policies iria iguvota gukorwo i long term tutirenda gucenjia tongoria ringi 2032 twambie ringi kurira thirikari tutethie watho uria turavitukia wa manjani na kawa na ni na wingi ni aida wa ngandamia ni kuhakikisha ni twa seal deal ya kuhakikisha kawa na manjani itigatugia ringi forever and ever aya na nigetha ni manegera turekie ndagika imwe mweri niki niguo turiku agacagwo nete tondu ambia gwetha atongoria othe Uhuru wa Kenyatta ni ambia gwetha andu othe aria mari na munya naige ne kumunya na ni agwetha nginya munya atiriri kai githaka gikwani abwe reke ngwire Maina na rimwe ni twendaga guthoma maundu mamana nai wananie ngika siasa ciakwa nae na opponents no thaino ni amera ni atevoro ukai tondu mutongoria mugi aindaga andu othe vamwe na reke ngwire wana rimwe ni turario voro wa unity ya Mount Kenya turenda unity ya the yonthe ya Kenya the whole country must unite tondu twe as a country twina obligation ya kuhakikisha gutie mundu aregwa atigitwe vuva riu Rigathi Gachagua agiceria munya agiceria uria wingi ona agiceria nginya Zak reke amacerie na mereriwa vai ni twatonyire thirikari ni maya matakenaga ni maya matarake na Mount Kenya gicemania na ni deputy president oiga ati kuri mwe maina ina gatathara maigwa Mount Kenya atugire Mount Kenya ni maracemania ni maya mataiguaga wega hindi aturacemania ngwire kaundu Mount Kenya region kura ciayo ni nyingi muno na ni tu tungikorwo twingongoti kurega kumenya powers iria twinacio koguo wanavateva ya gwiciria twina nthu twina arata aca reke tunyitanirei tukorwo twi vamwe twiti indo cietu thirikari and on top of that tukorwo tukidetermine mwena uria tukuthie thiini wa thirikari in the coming years yes waziri nigetha turekirio ni muheshimiwa kaimana mathira tene ni mathira atiriri ni horo hiuhire haha ri atenga wauga ti kwamuka mugeni ri ni ndu murauga tondu karuba kaundai wake na ino guku ri uguo ni kuga atenga ti kwamuka mugeni mugiko uga atiriri thikira wa muthuri ri ti kwamuka mugeni muka mugeni ari ugikuyu-ini muthuri aikara ri ta mukunji riu tondu tupecha ni agite na ni agugithie agitongaga ni akuongerera mutumia na dina mwariria ni mundu arikara yakwa riu ri thingira uria ikaraga ri
thingiro ri ikaraga ri muthuri ahikania ri akagira mutumia wake mwena worio thingira ucio na muthuri thingira wa muthuri waroraga thome mutumia ikaraga haha wagia mutumia ungi ri aigagwo mwena wa mutho riu ri kungiageire na ngahiha mucii ri muthuri ni arugamaga na muthigia koiga mucii uyu ri ti wa muka mugeni o rimwe mutumia wake ri akamenya niwe mugeke tondu hihi ni arathogothanya kiambi kana ni ararehe mihango gikuyu gikiuga thingira mucii uyu wakwa ti wa muka mugeni nenja wa thingira wake ni kuga atiriri Maina ati hindi iria bururi wa Gema wahithukiirwo ni athungu mungeno na comba moka ri mokire magikara tario ene kuo magitue magituikia icagi-ini magicoka magitwera atumia itu magitu separate na thingira makirehe magoti metagwo heart tax in short ni kuga atiriri language developete ikiugaga guku Kenya na muno muno Kirinyaga tondu rwimbo ruru ruko horo wa Kirinyaga ti kiamuka mugeni noguo ni gwikira athuri eri Kirinyaga gitingitongorio ni muka mugeni kingpin tuciarite aebu atongoria ega muno take tugaciara Gikuyu ta ithui nake tugaciara Miru njega tucoke tuke kuga na ngoma citu ati kingpin wa Mount Kenya ni mwikari ndingia ni munadi icio ni ngoma iriko Maina norogi uriku kama warogirwo na mithaigia gikio rui uguo niguo ruburo rurageria kuga consciousness ya andu anake ucironi na makiina haria mena consciousness of identity ni marenda tondu merirwo muthamaki wao ni mugeni muka mugeni niwe mami wao nyondo iria mokete cia manyina mao ri cikiaga gwa guthii muka mugeni ni foreign ideologies no regiuga Maina ri tondu rikwendia ndega cia kwa itatu guongerera muthuri uyu iria cia muico icia kwa tondu ni ikiuga Maina oko he unity iroka ri na wakorwo he Gikuyu na Miru na Embu marariririo ri gutire mundu urenda gwikirwo thurua ri ati umire kwa nyina gutire mundu urenda kwandikwo wira ature arihagwo muico wa mweri turenda arimi aitu magie na mbeca guaranteed minimum returns na guaranteed minimum returns ni budget line ino bilioni iraheana 117 arathire araheana 500 million Kilifi ni undu wa fishermen araikoroka Kwale araheana 600 million ni undu wa maundu ma thamaki arabata kundu gwetirwo Kisumu mabesha maria Ruto atigite kuma iyo kuria ruguru ni mabesha matarathira ora marumaga Uhuru ni areka bebe Maina iria ciraheanirwo haha ni nyingi muno koguo kuga atiriri unity kiariririo ri noguo niguo gwira rurire rwitu ri reka itucokie riri mitambiro nyumba itu ni caite muno ihinda iraya reka itumacokerie riri wa mbeca na gutire kiguta mundu othe uri magani araigwo wega andu aya atano ingi mageithie ndemune ri he muthuri wetagwo Mirara Wikinyo na kugeithia he muthuri wetagwo Muiruri Kahumbu kugeithia Christine wa Gathere Muthithi wandikie Kinyona na nyina wa Githiji eturuturu Maina Maina Egalo kiroro manyambo ndege muno makiria muhesimi watukiinuka Maina no nyendire gutiriha na kuga no wega gwiciria haria mbura yambiririe guturira na niguigua ngerara ko muno tondu ni kurari na Mugiku urugamite gite kia president itura ririku turari na andu maretagwo muturi speaker ni aretetie gite kia president na kuri angi maretetie gite kundu guku no mundu wetagwo Mugiku wa Kirima ni atuire cire kuri arenda gutwara kura yake na tutigua atiriri Mugiku wari mukiegu na kana ndonete maitho ndaikitie maitho bare agitwara kura yake hau ona muthuri uyu kuria maratura mareraga Mugiku arorie kura ri to Mugiku matira tora Gikuyu-ini noguo muka muge noguo maratora kura Githumo uguo ndagatire ati no orari wa bata muno na no oratuigurire tha muno makiria na ndikiririe njugi ati muciuria turi tutirurirwo ni mbura na ndiriga ni njuru no ni twani mathani mathira ekende kinduge tutirurirwo ni mbura no tutikwa kunegena tondu ndirakwira tithwe thingi tubatarite ni resources ici kurirwo maitho ni Kenya ngima uguo na ithu tukure maitho tutemeke kitu icokere andu aya no guo turacira uhoro wa regulations na policies ni cire tuma maundu matucokerere no mukuji muhetu secretary muhedeka ithatu ni ndeka ciathira nirenda kugatiriri gwika undu athuri angorire makiaragiriria kegie kureward andu aria marutire wira na reke mbuge wananie wana mheshimiwa ava na wengi tutiana vota
kinyirira gwa mundu guothe atupotire koguo thirikari evewe time nigetha tuvote gukorwa tukithie na mbere ngirikia reke ngethie andu mararoria vandu vetagwo Prime Hotel mwena wa Ndatu athuri yengi muno mayoteri mambira ni makethie na mego makethekete mu haya thank you okay haya thank you muthuri arutira no wega muno makiria oya arenda guthii iguru no wega muno makiria aya nitukimera ni uguo riguo mathaa maitu ni mathira ngatho cia mwanya na nigetha tukorwo tugithii thini wa mutambuko wa mohoro gwi gathoni wa ng'ang'a thii no gena tigo na gaitire giria tukionane no njugirio nanie Kiro Urumwe.